waru wikaga dialysis maita matatu o kiumia na wakora andũ acio nĩ andũ atangĩheo gapush kanini kana ateithio hanini mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra tondũ na wĩra ndehota gũthiĩ na ndarĩ mũndũ etereire atĩ nĩ arĩmũrehera kĩndũ. No rĩu nĩguo gũcagũra rĩu nĩ tuoka tũrĩ ithuothe hiĩ process ĩrĩa mũrũmagĩrĩra nĩ ĩrĩkũ? Nĩ harĩ form kana application form ĩihũragio. Wa mbere mũndũ akorwo rĩu nĩ abataire na nĩ mũndũ ũroneka nĩ abataire makĩria na ũndũ ũcio ũngĩ tũroraga nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũhonwo kana mĩrimũ ya ndĩra, hũthĩre kiugo kĩu, mĩrimũ ya ndĩra. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ na nĩ erwo ndawa nĩ ũkũnyua no ũkũnyua continuously, tondũ nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ akĩheo ndawa no akerwo ũnyue wiki 3. Rĩu mũtaratara wa Zidicare kana mũbango wa Zidicare andũ ta acio tũtimaheaga priority, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ kwĩhũrithania ũguo ndawa ona cia ciumia 3 rĩngĩ one ũrĩa kũgũra no endie njogoo kana eke o kaũndũ ũguo. No rĩu mũndũ wĩrĩtwo ndawa ici ũkũnyua matukũ mothe na rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti, rĩu hau naho focus itũ ĩkoragwo. Na mũgũhota gũthuthuria atĩ ndirĩ na ũhoti na tũrĩ erĩ kĩci ĩno nĩ ĩramerĩtie ĩno ndĩramerĩ no ririkane maũndũ ma mũrimũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gũtirĩ kamũrimũ na mũrimũ kwanja mwatuĩka nĩ mũrimũ wa ihinda iraya kũnyuĩrwo ndawa mũkũhota atĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wagĩrĩru kana ũkinyanĩru wa mĩtaratara yanyu ndũnacoka ũgekĩrĩrwo nganja ũrĩa tuonaga andũ hihi kũngĩ magĩthiĩ makĩrehe maũndũ atĩ kuna tũrekeirwo Zidicare nĩguo kwĩgitĩra maũndũ maya mwĩkaga atĩ? Rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩciria ũndũ ingĩthondeka bodi ya Zidicare na ngĩthondeka bodi ya Zidicare ngĩaria na arata akwa na ngĩaria na andũ arĩa ndarorire ngĩona nĩ makinyanĩirie wega na ngĩthondeka board na board ĩyo nĩ ĩroraga applications cioka na application ĩgĩũka no nginya ĩkorwo na prescription kana prescription ĩrĩa yandĩkirwo nĩ ndagĩtarĩ ĩkiuga mũndũ ũyũ anyue ndawa ici na ici. Koguo bodi yarĩkia kũrora the prescriptions rĩu nĩ tũhotaga kũmenya ũũ nĩ ũgũteithĩka kana nĩ ũgũteithĩka na rĩu tũgakĩhota gũkorwo na process njega ya kuoya andũ acio. Mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera hakiri-inĩ ciake ena kĩũria areyũria mũndũ ũyũ ũrathiĩ kũgũrĩra andũ ndawa kaĩ na mbeca cigana atĩa? Hihi source of your funding ya mũtaratara ũyũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũkoragwo atũhete na gũtirĩ kĩndũ ũngĩheana atĩ ũrutĩte mũhuko waku. Indo iria ciothe ũngĩigua nĩ kũheana mũndũ aheanaga o kĩrĩa Ngai akũhete na ndũrĩ handũ ũngĩkinya uge atĩ waheana mbeca ciaku. Mbeca icio ũraheana tondũ Ngai nĩ akũhete. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ona mbeca iria rĩngĩ thĩinĩ wa mũbango wa Zidicare cingĩkorwo ikĩheanwo kahinda-inĩ gaka nĩ tũbeca tũnini mũno, tondũ nĩ kaba ũgũrĩre mũndũ ndawa cia thikũ 2 ũmũrũgie thikũ icio 2 akorwo ebanga gũkĩra mũndũ ũcio aiguage nĩ ta mũndũ wateanĩirio na gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia. Koguo kaũteithio kau nĩ kanini no nĩ gakoretwo na impact nene mũno. Hihi mũkinyĩrĩte andũ ta igana so far kwa ihinda rĩrĩa mũkoretwo kuo? Reke njuge mũbango ũyũ ndawambĩrĩirie kĩndũ mwaka na nuthu ũhĩtũkĩte na ngoretwo ngĩdeal kana ngĩcugurĩkĩra arwaru 14 gũkinyagia kahinda-inĩ gaka nĩo marĩ thĩinĩ wa mũbango wa Zidicare na andũ acio kĩrĩa njĩkaga nĩ atĩ o mweri nĩ ndĩmatũmagĩra mbeca kũhĩtũkĩra mũtambo wa M-Pesa na mũndũ arĩkia kũnyita nĩ ahotaga rĩu agathiĩ akagũra ndawa na mbeca iria ndĩmatũmagĩra no tũbeca tũnini tondũ ndikĩrĩ na capacity ĩyo. No kũringana na ũrĩa idea ĩno ya Zidicare ĩrathiĩ nĩ ndĩrona ĩngĩhĩmbĩrio nĩ andũ aingĩ a wendi mwega no tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Nĩ ũrĩa mũthũngũ aigaga together we can do more.
turi hau mundu aranyua dawa ici nĩ mĩrimũ ĩthiaga ĩkaumĩra ĩkeha ĩgacoka thĩ ũguo kũringana na ũrĩa matukũ hihi matukũ ma mũndũ mathiĩte ũkũrũ wake na immunity ya mwĩrĩ wa mũndũ na ningĩ ona marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Hihi no dawa maheaga kana to mũndũ athiĩ ũguo akĩnyua dawa anyue ta mĩeri 3 ehĩrwo ndegũbatara ningĩ kũgacoka kũrigitwo rĩngĩ? Hihi mũrũgamagĩrĩra maũndũ mau mothe kana inyuĩ bata no dawa? Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩkorwo agĩciria atĩrĩ ta rĩu mũndũ athiaga cukuru ũkaheo kabacari ũkaigua itũra igima rĩrauga atĩrĩ arakĩheirwo bacari thĩna wake nĩ ũrathirire na ũraheirwo ya tamu ĩmwe no ĩkanenehia kahana ta ũrũgamĩrĩirwo gĩthomo gĩothe mwana ũngĩ ũrateithirio nĩ itũra akaga. Hihi nĩ ũndũ wa kũgitĩra mũrwaru ũrateithio rungu rwa Zidcare. Reke njuge kahinda-inĩ gaka rĩ ũteithio wothe ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ kũrĩ arwaru aya ũkoretwo ũkiuma mũhuko-inĩ wakwa na koguo ndihotete gũkorwo ngĩka maũndũ manene mũno na ngoretwo ngĩhota kũgũra tu o tũtawa tũu tũnini na nĩ njũĩ onawe nĩ ũĩ thĩna wa health thĩinĩ wa bũrũri witũ kana the health sector thĩna ũcio nĩ mũnene mũno. Twĩna nyamũ iria twĩtaga broken systems ũgakora maũndũ maingĩ mũno mũno nĩ marabatarania thĩinĩ wa health system witũ. Oguo waiga nĩ ũgũkora mũndũ rĩngĩ to tũtawa tũu abataire nĩ mũndũ ũrabatara rĩngĩ ona ta dialysis nĩ mũndũ rĩngĩ ũrabatara gũikara agĩthiaga clinic gũthiĩ kũrorwo na kĩũguo review no ũgakorera atĩrĩrĩ tũtangĩka kaũndũ kau kanini tũtingĩhota gwĩka ona maũndũ mau manene. Koguo niĩ nĩ ndonire o karĩa kanini ingĩhota gwĩka njĩkeko. Koguo we ũtwaranaga na mũrwaru ũrĩa arathiĩ dawa peke yake gwakinya nĩ gũcoka thibitarĩ andũ ake makarũgamĩrĩra makarũgamĩrĩra. Tucoke hanwari ũhoro wa system na nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno na ngĩrora na group hihi iria ũkoragwo ũkĩingĩrio kana list iria ũkoragwo ũkĩona cia andũ arĩa marenda gũteithĩrĩrio nĩ nyingĩ mũno. Ta mũndũ ũkoretwo rĩu ũrĩ observer wa system cia ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa ihana rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ we kumana nawe ũngĩona magĩrĩire kũheo priority kũgacĩrithio makĩria ta rĩu ihinda rĩrĩ thirikari ĩrenda gũcenjia mũtambo wa NHIF tũthiĩ mũtambo-inĩ wa SHIF atĩ nĩ kwagĩrithia gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩ amũkĩra ũrigitani? Niĩ korwo no njũrio rĩ na korwo no heo kanya rĩ niĩ no njuge andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno na ta korwo thirikari no mebange wega rĩ nona nyamũ ĩno ĩtagwo ya universal health care universal health coverage UHC mũtaratara ũcio nĩ mũtaratara mwega mũno ta korwo thirikari no yũhĩmbĩrie wega tondũ kĩrĩa gũthiaga na mbere thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere universal health coverage kana UHC nĩ mũbango ũteithagĩrĩria nginya public financing ya dawa. Ũgakora atĩ budget nene mũno nĩ ĩraikio mũbango-inĩ ta ũcio na bũrũri ũkahota kwĩgũrĩra dawa na makĩria dawa iria ciĩtagwo essential medicines. Essential medicines nĩ dawa iria andũ matangĩikara matarĩ nacio. Ti ta dawa ĩrĩa rĩngĩ ũnyuaga ruo rũgathira kana rũhayo rũgathira. Nĩ dawa ũbataire mũno nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Wakora thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ mekĩraga budget njega na maga streamline. Wakora atĩ private expenditure kana mbeca iria andũ marahũthĩra kuma mĩhuko yao nĩgetha magũre dawa ti mbeca nyingĩ. Mbeca iria nyingĩ irahũthĩrwo nĩ thirikari ĩgĩprocure dawa iria ciĩna bata mũno thĩinĩ wa bũrũri. Koguo ũkũnjũrĩtie ũrĩa ni ingĩona kana ũrĩa ingĩ recommend mũtaratara ũcio wa UHC thirikari ũrore wega mũno tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno. Maũndũ maya mothe nĩ mĩtaratara no nĩguo ĩkinyanĩre ĩrabatara mbeca. Kũringana na hihi nĩ ũkuona ta thirikari igithagia ũrĩa kwagĩrĩire investment iria ciagĩrĩire nĩguo kũhĩtana na mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ na kũgitĩra ũgima mwega wa mũingĩ? No tuge no thirikari no ĩrakĩgeria tondũ nĩ tuonaga programs here and there na nĩ tũikaraga ũguo tukaigua korwo nĩ ta mũbango ta ũcio wa UHC. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ ngurubu cia WhatsApp nĩ nyingĩ mũno. O mũthenya mathĩna marĩa mekuo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Na
ũngĩaria na andũ nĩ ũkũigua andũ mena challenges nyingĩ mũno. Koguo ngwĩciria thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩre kĩo makĩria na ĩrore population. Tondũ population ĩngĩaga kũrorwo health wise, nginya productivity no ĩkorwo ĩ thĩ mũno. Tondũ rĩngĩ andũ mangĩkorwo nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno kĩmwĩrĩ, ona wĩra matingĩhota kũruta. Haya, no atugwetera hau kabere ati your mom nĩ ahurũkire 2014 kumana na mũrimũ wa cancer. Na nĩ tũkoretwo tũkĩona thabarĩ iria a Kenya maroha na harambĩ iria irekwo andũ mathiĩ bũrũri-inĩ wa India. Na ũgakorerera thirikari ĩrĩ na makinya marũmu ĩratacũkia kũgũthĩria thabarĩ ĩno a Kenya mathiatwo na mbeca iria mũndũ ahũthagĩra nĩ gatagatĩ ka mirioni 4 kwambata gũthiĩ kũrigitwo India. Ona korwo mũndũ ũcio no arĩhio mbeca icio gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩkorwo ĩrĩ ngarama hũthahũthũ, tondũ na gũbuatĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ ũngĩbatara gũcoka thibitarĩ no ĩkorwo ĩrĩ njega. Hihi maũndũ ta maya wamona atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ho mĩaka 20 no gũtironeka makinya ma naihenya marekwo, nĩkĩ gĩthiaga na mbere meciria-inĩ maku? Nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, rĩngĩ takorwo andũ no mahote gwĩcirania na kuna wona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkamwĩciria rĩ, bũrũri ũyũ ona no ũkorwo rĩngĩ tũkĩnyihanyihanĩria maruo. Tondũ ndanaikara ũguo ngona andũ makĩendia nginya mĩgũnda, andũ makĩendia nginya indo cia bata mũno. Ciana ikaga gũthoma nĩgetha mũrwaru atwarwo India kana atwarwo kũrĩa kũngĩ. No ũgakora maũndũ macio nĩ maũndũ rĩngĩ mangĩgirĩrĩrio. Tondũ korwo no tũnyitane na twĩciranie wega, no tũhote gũteithania na njĩra nene mũno. Tondũ hatirĩ bata rĩngĩ mwana nĩ aga gũthoma tondũ mamu wao nĩ arwarire. Mwana ũcio korwo andũ no manyitane, mwana ũcio no athome. O mũndũ anyite itemi handũ hake hanini hanini, na tũrĩ othe twĩ hamwe no tũhote kũ-make impact nene makĩria. Na tũrĩ o hau na thirikari, onayo thirikari itũ no ndĩmĩhoe mũno, reke tũtigakinye handũ atĩ mĩrimũ nĩ ĩragiria nginya ciana citũ ithome. Na akorwo nĩ mbeca cia igoti no cironganio o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ta korwo no kũhoteke focus nene mũno ĩkĩrwo thĩinĩ wa health ya bũrũri witũ. Na njĩra ĩmwe nĩ ta akorwo nĩ ta mathibitarĩ ma cancer, mathibitarĩ marĩa manene twĩtaga ma level ya Kenyatta, level 6, kũngĩhotekeka thibitarĩ ta icio ciakwo, andũ matige kũrĩa thĩna ũguo makiuma bũrũri ũyũ magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ gwetha ũrigitani. Na nĩ maũndũ mangĩkĩka gũkũ tũrĩ. Ndĩra twambe tũikĩrie hanini, no nĩ tũgũcokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na muonero waku wa maũndũ makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũreri wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Gabriel Ng'ang'a, nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya ZeedCare, akoretwo agĩteithĩrĩria arwaru arĩa marĩ na nditi ya kũgũra ndawa cia kũramata mĩrimũ ya ndĩra nĩguo mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ndĩracokereria. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ukahura thimo mukaranĩria ukamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Orege mwiroreri mwende ngakunyita ugeni thiini wa tabarira mathaga maitu na ngikorwo ni hindi uranyitanira nani muthenya wa umuthi turi na Gabriel Ng'ang'a une mwambiriria wa kambuni ya Zidcare. Haya mateithagiriria andu aria mari arwaru na matiri no hoti wa kwigurira dawa makahota gukorwo makiona dawa cia kuramata mirimu na ni atuthereria twira ni mirimu iria ya ndira, murimu ta cancer, murimu dialysis, undu urabatara gurigitwo kwa ihinda iraya matuko maria murwaru egukorwo thino. Na tugicokereria no atugwetera maundu maria ukoretwo kiona na no atuhe woni waku wigio na thirikari igaciririe maundu-ini megie urigitani. No kaingi na kaingi ni turona migomo ya urigitani ikihanika na tukona uhoro ucio wekururia mweri na kindu tari wathira. Ukizira ucio tukaigua nurses nao ni mambiriria, tukiumia ucio tukathie clinical officers nao ni mambiriria. Hihi uhoro wa kuramata ruhonge rwa health thini wa bururi wa Kenya ni wonaga taro rutwarithagio uria kwagiriire? Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa bururi uyu ni ndingiuga ni rutwarithitio wega. Na makiria ingiuga uguo tondu nini ngoretwo riu muno interact na andu marabatara urigitani na ugakora takorwo ugima wa mwiri ni ukoragwo uroretwo wega thiini wa bururi uyu gutingikorwo na mathina mau ringi tuonaga o muthenya na otoria ngugite hau kabere thirikari kana andu aria marugamirire ni magiriirwo ni gukorwo makihe focus njega muno urigitani tondu urigitani riria murimu waingira mucii kana riria murimu waingira mwiri maundu maingi muno ni macenjagia. Akorwo ni kindu ki mucii ucio ni gukora kindu kiu ni kiendio, akorwo ni kindu kirari kirugamirire ciana ugakora kindu kiu ni kieherio hau. Koguo riria kuona kwina migomo thiini wa bururi ukona ringi maundu matirathie wega no mundu no akaigwe na kiha tondu population ni turerwo no kunenehera thie kinenehaga thiini wa miaka ingi turoka ta kibao kana 30 population ya bururi uyu gukorwo iguru muno na ore population irathie noguo disease burden nayo thia ikiongererekaga na ni hari element ingi ya life expectancy. Thirikari ni ikorwo ni ibati gukorwo ikirora uhoro wa ku increase the life expectancy na undu ta ucio ndungihotekeka angikorwo nginya kuriha arigitani ni kurarema. Hari andu makoretwo makiuga ni twahitirie muno ta bururi gucenjia tugicenjia gatiba kuga ati health ni devolved ikorwo rungu rwa thirikari cia county na nikio mathina maya magomeire ruhonge ruru makoretwo makiyumiria kwa wingi na magakorwo makienda guthondekwo kamiti teria ramataga arutani TSC guthondekwo health commission. Hihi ni ukuona ta kungithondekwo kamiti ino na thirikari nene yo wira wa kuramata ruhonge rwa health wothe kaimana hata maundu mangicenjia? No gukorwo gwi kwega muno takorwo thirikari no ikorwo nginya na
kamĩtĩ ĩte yo raiga ya arimũ tondũ ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwega mũno na gũkorwo na kamĩtĩ ta icio nĩ nginya ũhoro wa ũthuthuria gwakoragwo atĩrĩrĩ decisions iria thirikari ĩramake kana matua marĩa thirikari ĩramake nĩ maũndũ marakorwo maresearchĩtwo kana nĩ maũndũ marakorwo mekĩirwo ũthuthuria mwega kono kũgĩe na bodies kana organizations thĩinĩ wa the health system irahota kũngania data gũthiĩ ground kuona exactly ũrĩa kũrathiĩ na mbere mathibitarĩ-inĩ maitũ raini iria irarwo kũu ndawa irathwo kũu mathibitarĩ-inĩ mau na itironeka gwĩciria thirikari no ikorwo ikĩhota kũmake decisions njega makĩria. Tũgĩcokereria haha Zidkia-rĩ nĩ wahe mũrwaru ndawa no nĩ ũĩ ndawa ici iratwarana na kĩrĩa mũndũ ũyũ arekĩra mwĩrĩ koguo ũngĩhe ndawa no ndirĩte niĩ ndũnandeithia mũno hihi ũhoro wa mĩrĩre mĩega nayo nĩ ũnyitaga itemi hihi gũtigĩrĩra arwaru arĩa ũrateithĩrĩria nao nĩ marakorwo makĩamũkĩra irio ikũmateithĩrĩria mĩĩrĩ yao kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo? Rĩu Bwana Njoroge o ta ũrĩa ngũtarĩirie Zidkia ũkoretwo ũrĩ mũbango wakwa kĩũmbe na ngakorwo ndĩũtwarithĩtie handũ-inĩ ha mwaka na nuthu no gwakinya handũ ndarora impact kana ndaria na arwaru arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ ngona nĩ ma-appreciataga mũno ngakinya handũ ngaiga nĩ ngwĩyumĩria na nĩkĩo ngwĩciria twĩ haha kahinda-inĩ gaka tũkĩaranĩria nawe ngeyumĩria ngaiga atĩrĩrĩ korwo no tũnyitane tũrĩ andũ aingĩ-rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka na Njoroge reke ngwĩre andũ aitũ nĩ mendete ona gũteithia rĩngĩ nĩ kwaga magaga platforms njega cia gũteithia na korwo andũ no meyumĩrie na tũnyitane no tũhote ona gwĩka maũndũ maingĩ makĩria tondũ thĩinĩ wa system ĩrĩa ngoragwo nayo ya cash transfer tondũ arwaru aya nĩ mbeca ndĩmatũmagĩra thimũ-inĩ o mweri o kanyamũ kanini tu ndanerwo nĩ mũrwaru ũmwe akanjĩra mbeca icio narĩ no ciongererekeke handũ ha tũbeca tũtũ cikoragwo ci kĩwango fulani maita merĩ kana maita matatũ ũguo ũgakora andũ acio na ti atĩ nĩ kũigania maiganagia ti kũigania maiganagia mbeca icio no niĩ nĩ njũĩ atĩ ũndũ wothe mwega kana ũndũ wothe mũnene wambagĩrĩria o harĩa thĩ no ũkorwo thaa ici rĩngĩ tũraria ũhoro wa arwaru 15 arĩa niĩ nũgamĩrĩire no korwo Njoroge no oke na mũndũ ũngĩ oke no tũhote gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra makiri na makiri ma arwaru na tuonete na nĩ ihinda iraya Kenyans nĩ andũ a gũteithania kũrũgama na arĩa angĩ no rĩu kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ structures cia kũramata ũteithio ũcio Zidkia hihi kwĩ mĩtaratara ĩrĩa warĩire nĩguo gũtigĩrĩra Njoroge kana mũndũ ũngĩ angĩoka na ciringi yake uge atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda gũteithĩrĩria wethe mũrwaru ũmwe harĩ list ĩrĩa waiting ya andũ arĩa marenda kũgũrĩrwo ndawa-rĩ wĩkĩ wongerere ho hihi mĩtaratara ĩrĩa warĩire ya kũramata mbeca ici iria kana ũteithio ũrĩa ũngĩũka ĩhana atĩa? Njoroge niĩ nĩ njĩkĩte research nĩ ndorete ngona maũndũ andũ manona maũndũ maingĩ mũno andũ maneyumĩria nĩ gũteithia na rĩngĩ ũgakora andũ acio ti gũteithia marateithia nĩ ũkora menaguo niĩ kĩndũ kĩa mbere ndekire ndathondekire board na nĩ ngũkwĩrĩte board ĩyo nĩ ĩroraga prescriptions ciothe iria iroka ũndũ ũcio ũngĩ gũthiĩ na mbere kwambia haha ndĩrenda kana no njũrio ingĩenda kũnyitanĩra na kambuni cia ndawa nĩgetha akorwo nĩ ũteithio wa Njoroge woka ũteithio ũcio ũgathiĩ direct kambuni-inĩ ya ndawa we no ndawa arĩa mũkĩra rĩu niĩ headache yakwa ĩgũkorwo atĩ kambuni fulani nĩ tũgũrĩirwo ndawa cigana ũna ũrĩa cigũkinyĩra mũrwaru wĩ Ruiru mũrwaru wĩ Nyĩrĩ kana mũrwaru wĩ kũrĩa kũngĩ cigũkinya atĩa hau kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa na ũcio nĩguo ũngĩkorwo ũrĩ wendi wakwa ũkorwo atĩ kambuni cia ndawa nĩ gũpartner na Zidkia nĩ gũpartner na ithuĩ na ũndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ ũndũ mũnene ũndũ atĩ akorwo nĩ support
support no ithie direct kuri kambuni cia dawa na riu dawa yaima kuria kambuni-ini igathie direct kuri murwaru kuringana na prescription iria atuhete thiini wa application yake. Na njira nguhi urauga to nginya ati mundu okiarehe mbeca, to nginya mundu no mundu oke uge ni ndariha dawa cia muthemba muna cia murwaru muna munioerwo atwarirwo wira waku korwo ni gutwaraga dawa ugura niguo ingienda makiria na riu ni rihoya riakwa systems ni ndakinyira handu ngi oni mwenyewe ngifundithia programming kana software development ni undu ndifundithitie na system iria ndathondekire kana the cash transfer system iria ndathondekire nio ndirahuthira thaa ici thiini wa gutambia mbeca icio na system iyo ni guthii na mbere na ku-improve na gupatina na andu angi nigetha system iyo no ikorwo ikihota ku-manage ecosystem iyo yothe ati thiini wa system iyo ni gukora pharmaceutical company ni makuhota ku-login akorwo ni ta andu aria maraheana uteithio nao ni mekuhota kuingira system-ini iyo ikorwo ni ecosystem ina nginya andu a deliveries andu mekuhota kumenya kambuni fulani ni kwina dawa cirendekana ciume kou ithie Nyeri kana ciume kou ithie kundu kuria kungi koguo ni gukorwo ngi incorporate technology thiini wa concept ino ya ZDK iri ta one of the strategies ndirekira nigetha hakorwo na transparency na nigetha undu uyu ukorwo uri sustainable tondu maundu manambiririo no magakorwo matari sustainable. Haya, na tuli hau hihi kuri organization nacio hihi ukoretwo ukigeria kana mukiaraniria niguo gukeria guteithiriria undu wa Kenya magiuka kana cio organization to kuri kundi nyingi muno hihi cio heani wa uteithio gukinyagia hau gutiri gikundi giukite kana kiyumiritie kana twaraniirie no ndihoe korwo hari mundu ringi wina kambuni yake na ni eciragia undu wa CSR kana ringi hakorwo he gikundi giciragia uhoro wa health care in this country thiini wa bururi uyu no ndimehoe tunyitanire ti undu wa ithui no tunyitane ni undu wa andu aitu aria mararia thina muingi muno kugura dawa iria mabataire nigetha mature. Kioneki giaku gia ZDK ya miaka 10 yukite ni kiriku? Ni kiuria kiega muno kiu Njoroge. Kioneki giakwa miaka 10 iroka ri na gwakorwo wi 2034 Ngai atuige muoyo tondu muigana wa matuko maitu naguo ni Ngai uwi 2034 ni ingienda ZDK ikorwo iri kiungano kinene muno kiungano andu marahota kuheana dawa na dawa icio igakinyira andu aria mabataire muno no twage ringi ona kuriha biru cia mathibitari no twage ringi ona gwika maundu mangi manene muno no miaka ino 10 haha no nyende tukorwo tukihe andu kindu ta milioni uguo thiini wa bururi uyu andu ta milioni uguo makorwo magiteithika na dawa iria ciumite kuri andu ungirora statistics cia WHO andu meitaga WHO ruhonge rwa urumo wa mabururi maugaga thiini wa Africa kana low income countries na mabururi maria matehotete thiini wa thi ni gukora andu makiria ma 1.3 billion matangihota ku access dawa. Turari uhoro wa mundu uthiete thibitari akerwo ena sukari kana ena murimu wa kidney kana ena cancer akerwo rinyuga dawa ici mundu ucio agathi akaremwo ni kugura dawa icio. Koguo ni kioneki giakwa ni kungihotekeka mwaka ukigutha wa 2034 ni tugakorwo tukihota kurugamirira andu aingi muno o toria kungihotekeka na kiroto kingi giakwa ni ati idea ya ZDK ndigakorwo ni ya Gabriel Ng'ang'a. Kiundu kiria ingienda muno hari maundu mothe ni ZDK
ikore enenehe kungira ne korwo ni iratwarithio na ni andu aingi ndigakorwo ati irio ati no werorete iguru no ni irorete iguru iko ihandite yo nyene ikoro ihandite yo nyene no nyende undu ucio no ukorwo wi undu muthaka muno na no ungenie muno tukihugukira undu ungi ukiambiriria ni utwirire Gabriel Ng'ang'a ni muthuri wa family, is a family man ni muthuri wa mundu ni ithe wa twana na kaingi na kaingi ni uthio ugakora kioneki kia mundu makiria hindi akirakinya ni gia kuhuthira indo ciaku kana indo cia mucii ni githiaga gigakorwo gite kuhimbirio wega hi family yaku hindiria yaiguire ni wambiriria ati ugathii ugetha mundu mutetaino mundu mutoyaine ukambia kumuguragira dawa makuire kioneki giki giaku na njira hana no nyende gucokeria mutumia wakwa ngatho muno tondu ni akoretwo ani supportete muno na nioi uria tukorwo tugika nioi ni guteithia tukorwo tugiteithia na nioi ati kanyamu kau kanini tukorwo tukiheana no Ngai utuhete na philosophy iyo ni ikoretwo igitu drive ati kira giothe urahe mundu no ta Ngai uracokeria tondu no ukuhotithĩtie kuheana koguo support kuma family ni ikoretwo injega biũ hatiri handu hakinyaga mundu twiriga guthii agatwira ambiriirie mucii wa ciana cia ndigwa rukiaga guthii uria wagiriire na maundu make mothe magikorwo riu ngona kiria ona marageana na ciana ici mutumia akimwira ni tukona na warikania na asa gutikinyite hau na ndigũcia no wikinye hau na tugicokereria hari arwaru uria uri nao wathii wacemania nao ngoro yaku iguaga ati njiguaga ngenete muno gutiri undu ungenagia ta mundu agikwira kanyamu karia urandumeire ni ndiragurire tutawa mundu ucio ni gukwira agura tutawa ringi ona twa kiumia kimwe ukamenya ko ni uhoti mundu ucio no umugurira ona cia mweri mugima kana ona mwaka mugima no okuigua tu aki-appreciate uguo ni njiguaga ngenete muno na ngaigua njiganĩire muno hihi no tutaririe kesi ta cia arwaru eri kana atatu urateithĩrĩria hena mũrwaru wiho thaa ici areka dialysis maita matatũ thĩinĩ wa kiumia maita matatũ thĩinĩ wa kiumia na ena mĩaka kĩndũ 55 na ndarĩ wĩra na maita maingĩ ona mwĩrĩ ni uiguaga ndũngĩhota wĩra rĩrĩa warĩkia kũrwara na wakora mũrwaru tocio ona ndarĩ hĩndĩ akoragwo aikarĩte ũguo etereire mũndũ riuma na njĩra amũrehere kĩndũ na koguo mũrwaru ũcio hingo ciothe mweri o mweri anyita kanyamu karĩa ndĩmũikagĩria no nginya ahũrĩre thimũ kana ko ndekũhũrĩra thimũ a flash kana nyandĩkĩre ka message na ndaigua uria akenetio ni undu ucio ni unjikiraga hinya na ngaigua ona ngoro ya guthii na mbere ni hari mũrwaru ũngĩ no nieriga nake gututiga ari na cancer na wakora ni kesi nyingĩ mũno na ni kesi ringi ona thiaga ringi waria na mũndũ ũguo ukona ni ma wĩra ni munene na takorwo andu no manyitane no tuhote gukorwo tugiteithia andu aitu kuringana na list kana maundu maria ukoretwo ukiona ni mirimu iriku muno iratoria andu aitu mirimu ni miingi muno na mirimu ngurani akorwo ni ta mirimu nginya ya cancer mirimu ni ingihite muno matuko-ini ma turi wakora kwina ona mirimu teo ya kidney nayo ni miingi muno mirimu ya cukari kana mirimu ira twiragwo ya lifestyle diseases noguo irathi yongererekeire na oria population iraneneha noguo cases irathi ikingihaga tutigana na macio mothe tukehe Ng'ang'a Ng'ang'a riria tari zidikia ahuthagira mahinda make ata riria itari zidikia ni ngoragwo thiini wa kambuni yakwa ni ndi kambuni ya technology na kambuni iyo ni kambuni ya software
nĩ twĩkaga programming kana nĩkuo gũtura software rĩngĩ ta software iria ciendekanaga thĩinĩ wa macukuru, thĩinĩ wa mathibitarĩ, thĩinĩ wa banking sector, software cia mĩthemba yothe. Ũguo nĩguo njĩkaga na ũcio nĩguo wĩra wakwa. Na rĩu ngakinya handũ ngona igũrũ rĩa ũndũ ũcio no nyende gũteithia andũ. He mũndũ ũreyũria mũndũ ũyũ nĩ anaruta wĩra na kambuni cia ndawa, nĩkĩo aratindĩra ũhoro wa ndawa, kana anaruta wĩra thibitarĩ? Niĩ ndirĩ background ya ndawa na ndirĩ ndaruta wĩra ona thibitarĩ. No passion ndĩ ya health, kĩndũ gĩothe gĩtwo health nĩ ndĩ passion mũno ya health. Na nĩ ndakinyire ngĩrora mathĩna marĩa mena health system thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mathĩna maingĩ mũno, na ngĩona ndingĩmahota me mothe. No ngĩona harĩ kaũndũ o kanini tu ingĩka na gakorwo karĩ na ona ka impact o kau kanini. Na nĩguo rĩu ndaciririe ũhoro wa andũ arĩa matarahota kũgũra ndawa iria mabataire nĩgetha mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere. Ta mũndũ nĩkĩ gũtongoragia principles ciaku cia mũtũrĩre? Niĩ no nyende no njuge atĩ principles ciakwa nĩ nyendete transparency, nĩ nyendete kĩndũ gĩtagwo honesty, na igũrũ rĩa maũndũ mothe niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Kanitha ũrĩa thomaga nĩ niĩ chairman wa kanitha ũcio, na nĩ ndĩhokete Ngai mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ kana hihi ũngĩenda ũteithio waku wa Zidicare angĩgũkora kũ? Ofisi itũ ĩkoragwo Spamor, Thika Road, harĩa Ruiru, ũtanakinya Kimbo, hakuhĩ na college ĩtagwo NIBS, nĩ harĩ mall ĩtagwo Spamor, nĩ tũkoragwo hau. Na mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio wake angĩenda ũkinyĩre arwaru no arie na niĩ. Na ũteithio ũrĩa thaa ici mũno tũrafocus naguo nĩ ũteithio wa ndawa, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩũru tokorwo nĩ wandĩkĩirwo ndawa na ndawa ĩyo ũtangĩmĩnyua mũtũrĩre waku ndũngĩthiĩ na mbere, ũcoke ũremwo nĩ kũgũra ndawa ĩyo. Hihi arwaru amwe nĩ gũkora mũndũ ũcio condition yake ona ndĩramwĩtĩkĩria kana ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ. Hihi mũrĩ na njĩra ingĩ cia ũkinyanĩria mũndũ angĩnyitanĩra na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu? Nĩ tũrĩ akorwo nĩ ta Facebook page ĩtagwo Zidicare, nĩ tũrĩ ona thimũ na WhatsApp, na nĩ tũrahota rĩu gũkorwo tũkĩaranĩria na arwaru aingĩ, na rĩngĩ ona magakorwo makĩihũria form, application forms, na forms icio rĩu tũgaci process. Namba ya thimũ nĩ? Namba ya thimũ nĩ 0725 70 555 6. Okay. Tũkĩrĩkĩrĩria hihi ciugo ciaku cia mũico ũngĩra mwĩroreri atĩa wa kĩbindi gĩkĩ? Niĩ no nyende kwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, mathĩna mothe marĩa tũkoragwo tũkĩgerera mũhuro wa riũa-rĩ, nĩ makoragwo marĩ mathĩna Ngai atũgeragĩria nĩgetha wĩtĩkia witũ ũtuĩke wa gũkũra. No na kĩrĩkanĩro nĩ tũthomaga tũkona Ngai nĩ atũmaga ndungata ciake werũ-inĩ. Ũgakora akorwo nĩ ta David, ona arĩkia kwamũrwo eta mũthamaki, Ngai amũcokirie o kũrĩa werũ-inĩ akarĩithie, tondũ kũu werũ-inĩ nĩkuo wĩtĩkia ũngĩkũra. Akorwo nĩ mũndũ ta Musa nĩ harĩ handũ atũmĩtwo werũ-inĩ onake nĩ arĩithagia mbũri cia Jethro kana mahiũ. Ũgakora andũ arĩa anene mũno tũthomaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Ngai nĩ agakinyaga handũ akamatũma werũ-inĩ. Ngai no akorwo agũtũmĩte werũ-inĩ wa mũrimũ, ũgakorwo ndũraigua wega kahinda-inĩ gaka ona ũrerorera TV ĩno kana ũrerorera tabarĩra ĩno, no Ngai arĩ na mũbango igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ wega mũno tako ona wĩna mathĩna mau wĩnamo no wĩige mwĩhoko waku harĩ Mwathani.
Okay. Thank you muno ni undu wa mahinda maku na hau ni tugutirihira tabarira ya mathaga maitu na tukuhoya ni uguthie na mbere na kugia no hoti wa guteithia andu aingi ari tondu andu na mare na nditi ya mirimu na matire no hoti wa kurigita mirimu eno ni aingi muno na njira-ini ciaku kigie na andu agukunyitira niguo kiroto giki gikinyanire. Mwirori wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarira ya mathaga maitu utuku wa umuthi tukunyitanire na Gabriel Ng'ang'a mwambiriria wa kambuni ya Zidikia no igwa ni atutariria wira wake ni guthie gwetherera kirio na niguo hote kugurira arwaru dawa na kugwa ikono hote kumunyitirira ni atwira njira cia kunyitanira nake inyagia hindi ingi ni njitagwo Njoroge wa Kimani ugie na utuku Kameme TV, muthegi wa ruriri. Cameraman ambe andu mambe mone wega tagaruruka andu aitu. This case is urgent. Rone case ya tukaga ni urgent. This case is urgent. Kinyamu giki yothe kimwiri-ini wa mundu, it's very painful. No ri na mwihoko Ngai ni akuringa kiama na Ngai ni agucenjia muturire wa muthuri uyu. Basi jitagwo Munajomo kana mzungu mwenyewe na ni ndacerera muthuri uyu gwitwo Mutunga kuma gundu gwitagwo Mithine Ithanga guku Murang'a County. Thutha wa gukorwo ngirwo uria ena ruo ruingi muno na uria ena kinyamu kiimbite mwiri-ini wake muno, which is true. Na this thing is very painful. Nigoro githie mwiroreri mwana marito maku tuweka history okani na